So diriria anake by the way riu ni acenjagia different men na kazini yaku nena u ena kazini yakwa nena na aramarehe nyumba kwanyu mucii gwitu na ni muiretu wa wira marakomera gitei-ini na magathi nginya bedroom ya mami tondu ni room yakwa ari hakuhi na bedroom ni meokomorirwa mamu wanyu amenya ucio ni muiretu wa wira muguruki ukarigwo atiriri ni ngwira mami atia ngumwambiriria ukumario muhe story iriku riu kamwana gaka ni kamundu chap ngimwira ugwika uguo uthikwa mutumia ng'ani ai wire umere uria guthia na mbere indi ona tutirathambio hindi kamwana gaka nigeguka nigegucuthia ni mwacuthagie nako muiguru ni turi eri na hindi mwe kuteleza ngigwa wire tu cio kite tugithihenya tugikoma kwa na mariri meri riu mwana kamwana kau gakoma hau na ni hari uguo na brother makoma na brother yakwa riu akinjira ni uria mekaga iyo ni mitugo miuru atumirire ritwa riria ringi agithomera ritwa riu ngai uguo niguo gwikagwo ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo makigacira turi season ya gukwira happy new year mwaka uyu wa 2025 urokuga kwagirira maundu maku mothe marogacira urotherema na maundu maku mothe marotuika magukinyanira nije tongo gwa Karanja MC mubui wa bari ya marigo uratomukire mwe kwembe kumagia Trina African Properties Limited ane dia broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia migunda kundu gwitagwo Barista Garden Phase 2 na tutigetie broti ni nigetha mugunda ucio tukorwo tukiurikiriria na ni joy ni tukurikiria soon and very soon riu Barista Garden kwina andu mambiririe gwaka kou we no ukiotika advantage ya season ni nigetha wigurire broti na no hure thimu 0713 64 22 21 nigetha no maguikie mbere maundu maku mothe matuike magukora makigacira Promito Mario kuo we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake take advantage ya mwekio twinaguo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Ni njira imwe tukoragira maundu marito ndo moko makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kwiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with positive vibes guku tuthikagiria andu othe na tukamahe mweke wa kwiyaria kwiiturura tutekuma judge tor mundu heana rugano rwake uria kwenda no uria kuona kwagiriire na kiu nikio kihoto gakunyita ogani thiini wa tabarite ya muthenya umuthi. Karibu sana. Thank you. Karibu sana thiini wa tabarite ya muthenya umuthi. No kada mufuto wadajo kana no kagutwenderia guoya wa 2025. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Tutinona by the way. Urari busy no royaga ma story. Ndicioete. Njoete muno. Mwaka uyu urarugire wi thiini wa mundu kana wi hena mundu rari thiini wa mundu? Rari thiini mundu ari thiini wakwa. Hau naho
Mundu bugire bugi. Atha ici kwaje? Niko poa. Yes, you're looking very good. Riu ndikiugire njethe kagoti na ni ngumenyete ni ndoka guguticora rathie. Yes. Ndaiga nigetha ona hau uguo nengerwo uguo njuke njendie guoya. Eni. So but ndi mukenu muno ni tondu wa gutungana nawe. Ona ndi mukenu. Atha ici hana atia? Ndi sawa. Andu akwa me sawa. Na content no tureka. Ndukiambia geithie murori hara we introduce umenye na ni nyuage kahua. Muriega eroreri aguge wa Karanja show. Jitagwo Nyawira wa Gicemi kuma kuri oguo gwa Chemi Media. Chemi Media ni kimwikaga kou? Kou no content, stories, any type of story, trending news. Maundu ta mau. Mwetha kuria kura trend. Kuria guothe kura trend. Ona muthi ni ingithiete tiga tuma nawe. Ni amararuire. Ni amaratiganire. Ni amaraikanire kiria. Nenda-ini cinurana noisi au cirondirwo. Eni. Na kwi andu mamuoyaga na njira itari njega niki? Ona dio na indo ici ni gutumirwo tumagirwo yangiko ni ura expose nginya kauga no na we tiwe wikite investigation nio maikitie kou eni na andu kwanja ni andu aria hari oguo mbere kanitha-ini kwanja no ngari ithui TV yaku itagwo atia? Itagwo Chemi Media na maritwa maku ni Nyawira Gichemi. Nyawira Gichemi. Gichemi ni from Chemi. Gicemi ni fafa. Okay, nikio mitete Chemi Media. My dad is late. Ugiona kaundu kare ingika ati nigakumutia na Chemi Media. Ndukimuciare handu ha kiria kana umuciarite? Ngumuciara. 2025 ndukiamukire. Amen. Ayo githii rute wira tokwiragwo upoke. Eni. Ndake na ucemania na wa mrao. No mrao niki? Mrao ni murio. Tumeta oguo kore oguo Island. Nimiruragira show citu. Muno. Ai ni anga gutire show iterorera. Ciothe. Nirikuya gukenia muno. Akane ciothe karito nginya gitwaro kiria nyama hamwe. Athuri aria magikwira iguo kurita. Tawa kamuigua. Kamuigua. Iguo kuria iru gariguo oi. No ni rege na ni uramwere watone ni muthuri mukuru. Riu Nyawira uguciarirwo kuno kurererwo ku? Ni njiarirwo Murang'a Hospital. No kurererwo ndereirwo Nairobi. Riu waciarirwo Murang'a wacoka kurererwo Nairobi atia? How is the connection? Tene twambite guikara Nairobi anga mami akinoga ni Nairobi. We uciarirwo gicagi? Murang'a thibitari ya Murang'a. Mami akire mwanga ni guikara Nairobi. Tugicoka ningi gicagi. Tucoka gicagi tiguo ndagithomeire ku hanini. Gicoka riu ningi tugicoka Nairobi. Mami ningi agakinoga ni gicagi tugicoka Nairobi. No haho guo mami tugithoma ni thomeire gicagi ni thomeire lower classes school. Rimwe tugatigwo na mami na muiritu wa wira we were well up. Nikitaraigua ndigwo kigweta father handu. Father. Hai nike twambiria atiri muciaritwo murigana kwanyu? Tuciaritwo turi ana. Wewe wa kaigana? Wa mbere. Wewe wa mbere ni first born. Na no ni kairitu. Niwe gicicio gia family iyo. Riu mwaciarirwo waciarirwo Murang'a. Your father na mamu anyu ni marutaga wira. Both of them. Baba niwe warutaga wira. Arutaga wira ku? Finance ministry. Ndeno na steni. Huru ari bosi wake. So riu mwaikaraga ku? Tuikaraga gicagi. Riu hau ni baba ni aroka Nairobi. Baba Nairobi muno na hindi ciothe ni weekend aroka. No na uria andu moka weekend. Riu anga mami akinoga muno ni gicagi agicoka Nairobi. No maikarage na muthe. No hindi no eka atiri anoga ri ndikurwara arwara. He gitirifu TB yokite. Agicoka Nairobi. Twatigirwo. Mamu wanyu athie guikara na baba wanyu amutigite gicagi inyui. Urigiti. Tuge ni urigiti. Urigiti? Athie guthondekwo. Guthondekwo. Okay. Riu haha tutiagitigwo na muiritu wa wira. Riu haha niho ndeyonera majabu makwa mothe. To muiritu ucio arehaga arume nyumba. Mami ndoi na riu ni ndio wekire tukigana atia? Class 2. Amurehe na maundu maria mareka ri. Nimegutamurana? Muno. Ukionaga?
Eni. No nona ndamakoreire hindi imwe ngiuma thukuru. Ngikora ndogeciria ni kazini yakwa muthuri mwanake ucio ni kazini yakwa thaici ti muthuri. Ni kazini yakwa. Ukamakora me nyumba. Yani ukarigo ni ki areka guku. No wega ti undu mareka hindi iyo. Thaici gutiri undu mareka. No hindi imwe ngiuga ni ngora ndiki mareka utuku ndamatiga hau gathii guko. Koma. Ugiukira. Giukira ngiona ngihamba kiria-ini wetagwo mebea-ini handũ ta haria ngiona ũrĩa mareka ngiona mwanake nĩ aruta nguo ũyũ nake nĩ aruta nguo ukirite ki hĩndĩ ĩyo njikĩrĩtwo ũũ wĩ kana kanini ngũgĩwĩtu we nĩ ũyũ ndũgĩkorwo wĩ maũndũ rĩu rĩ haha nĩho ndokire kwĩrewa rĩrĩa igua airĩtu makiuga andutĩire nyoka we nonire nyoka ĩyo ndonire nyoka Ndio ndio muthenya wakwa wa mbere kuona nyoka. Ngimaka alafu mwiritu uyu ri ni hararira ngarigwo Ngai. Kurira atia? Sasa ni kumone riu ni ndiagiciragia ni kuhurwo arahurwo ni kio ndokirire. Gucothiriria ngona uria mareka. Riu ngiona uria mareka ngithi kwira kazini yakwa hindi ino ingi kamwana kangi twari arika. Mwira uria ri ndamugweta ni akumenya. Ya kumugweta Uria ri mareka go no na mwana kiuria. Ijira toko kome gwitu hindi ni guthiagite thiko toko kome gwitu wone ka mwana kauga gioka turaririkananirie hindi no ya Christmas tukiona ni hande ni twacũthagĩrĩria tugithie ngimwira toka twacũthĩrĩria anake by the way riu ni acenjagia different men na kazini yaku nena u ena kazini yakwa nena na aramarehe nyumba kwanyu mucii gwitu na ni muiretu wa wira marakomera gitĩ-inĩ na magathi nginya bedroom ya mami tondu ni room yakwa ari hakuhi na bedroom ni meũkomorerwa mamu wanyu amenya ucio ni muiretu wa wira mũgũrũki ukarigwo atiriri ni ngwira mami atia ngumwambĩrĩria ũkũmagia mũhe story irĩkũ riu kamwana gaka ni kamundu chap ngimwira ũgwĩka ũguo ũthiĩ kwa mũtumia ng'ania wĩre umere uria guthia na mbe hindi ona tutirathambio hindi kamwana gaka ni geguka ni gegucuthia ni mwacuthagie nako muiguru ni turi eri na hindi mwe kuteleza ngigua mwiritu ucio kite tugithie henya tugikoma kwa na mariri meri riu mwana kamwana kau gakoma hau na ni hari na brother makoma na brother yakwa riu akinjira ni uria mekaga iyo ni mitugo miuru atumirie ritwa riria ringi agithomera ritwa riu Ngai uguo niguo gwikagwo riu we kaoneko ndatumirire kwira mutumia ucio ngakira mami akihura thimu kiuga ciana ici ri o niguo cihetukagira tutiathabagio tutikagwo atia no mami acoka ri maundu magatuika back to normal na thaa ici niguo nyonaga atiriri ni wega aciari muragie ciana cianyu uria kurathie na mbere tia kuigino na njikite mentorship by the way nowadays ni ndira encourage ni mentaga young youths riu re mutumia ucio akihura thimu anga baba akiona atiriri ke tuthie Nairobi inyuothe riu re na muiretu ucio ni agiire ihu by the way na ni agiire mwana wake ni munene agirire ihu kwanyu ndio ni riao tondu gwakiri na arume ingi ukona arume ta igana aya kama watatu tatatu ni mundu watuititwe ria ukena biu mundu wa mbere wa kazini yako ucio ngi ni wa ituro no ucio ngi no wa itura kazini yaku we ni wamwiraga otho wakiri kana kanini kazini yakwa ona thaa ici ni arokite hindi iyo kiria Sorry, get together. No twambĩrĩirie story icio twina kamwana gaka. Ni mũkũmwĩra? Tutingĩmwĩra tondũ arĩ mũrĩu. Twetagĩrĩra rĩrĩa gakorwo soba ndĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kana karĩ niĩ nyonaga tarĩ gaku. Tondũ thaa ici gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara. Thaa ici rĩu tũrĩ agima. Tũgĩũka rĩu Nairobi. Tũmanĩrwo tũgĩũka Nairobi. Nairobi thomeire na gũkũ ũguo Jogoo Road. Eastland and I'm so proud korererwo gitu na korwo andu ni maugaga ngangito kiki no menye ni ndiranywa kahwa we no kahwa arenda mai ni ndiranywa kahwa nawe aranywa mai ariga we ndenda kuongera rugari na rugari muingi wa kuigana riu ni twoka twacenjio thukuru twaingira maica ma Nairobi Nairobi ndambia gupambana twapambana ndio we class ki that is day 4 class 4 riu no ingira na andu riu ni watuika mwenyeji no day 5 ri ndiraheirwo tukiuma thukuru ri he mwanake okaga gatuhe twina kaire tukange tukiuma thukuru ni turi ingi ushashikana na watu wa huko agoka njira kamurigo gaka ri twarira ng'ania
akunengera kamurigo na kamurigo gaka gaguikio ku bagi-inĩ yaku na tondu wi mwana ri nduri na uhoro yes kamurigo gaka niwe niki asa ni ugutwara ihinda inene asa thikũ ta 3 uguo ya kana ngimenya ukumenya atia nderirwo ni mundu niwe niki muneagwo ni uria ngimuria niki niwe ni mucinga muneagwo mutware gitu na andu ni ira ciana nicio cikoragwo cikihuthirwo maundu nio mako me peddlers nio matwaragwo yani ukitaka ku transport kitu ama drugs ciana nduri muthigari ndagirugamia mwana riu niguo twerirwo ni brother akairitu kamutikanetĩkĩre kuoya na rĩu tondu baba wanyu akoragwo wĩra kĩrĩa ri baba he gatĩo ahetwo matiamenya aruta wĩra ku umwire ni ukiuga ni ukera baba wanyu ndamwirire ni ngwira baba ni ndigũcoka gũtwara kiki kinjirani sawa agitiga mitugo iyo riu we mucingo ucio no imite wonete ni ndawonire tondu ni twathire gucuthia twamunengere tugihitha handu ndirica-ini twina kairitu kau ucio mwatwaraga no cio mwamutwaragira kai arutaga wira uriku irapitwo ngai ndungiciria ni mucinga urapitwo no ataratai turia twari twa naironi tunyamu ona unginyitwo ndungiciria ni mucinga urapitwo na manyamu maingi muno recia no kamurigo na micinga iyo niyo kagwethwo muci ni ona thaici ngiona mucinga ndimakaga tondu ona bado hare ndathi ngurite ri no uramiona ni company iria we nacio kai ku company kai geto kwari na micinga mingi ni tondu andu aingi ni ici muci andu aingi mari ici no thaici ni ku createitwo awareness ya youths andu makaheo wira wa mitaro ki NYS ki mona tene gutiari uguo riu ona andu murari na mundu kaigwa ameangushwa ni uruga tutumagira kuangushwa ni kuhurwo rithathi amepigwa kichungi ni riu uguo ndirathie ngorete ri ngirikia class ito wega no turathomana bikora maroka manyitite maikitie bagi ciana hii niliambiwa na anko yangu nipeleke place fulani na thaa ici ndirakwira ngugi no nga umwe kana eri matigarite twathomire nao anake niki ni ahureri thathi uge survive ku ure it's all about you oko ni urenda tamuhaka uigire company-ini iyo ni utiri undu itagiretie ngugi ngirekio wega na ngithie secondary no ndina ikara ku secondary ngithi Murang'a uguthie cukuru iriku kuthie mwena wa Murang'a Kianderi Girls ni ndanathie ku maita maigana ona tugithomo wega nie ndire maica makwa na tikwigana ndire ndaigaithirwo school fees twina brothers yakwa thina uguka kuingira riu ndarikia high school nduri na ka boyfriend hindi iyo ona dioi yani ona nyokera wonete nduona atwara mifatara handu ona diari ku no the high school ri baisa no high school ni uri chocha iyo na ni ndirekire ndina ka girlfriend ndina ka boyfriend niko na boyfriend nilisikia tamu no igwa makiuga kama chocha nawe makona nawe tithera fumite Nairobi huyu wenyewe huyo anakuanga amepitia hiyo kitu leo de ngirikia high school ndarikia ngithie ngiamba guikaranga uikara ku gicagi no ni Nairobi toru muikara Nairobi muri nyuothe ngiona jethe wira ati uria mundu eithagia wira ngiona wira ndonire ri no wa kwendia nini hizi zinaitwa nini indo cia madasho cia thuri cia dildos cia madasho indo cia riu aria mokaga hau ni tuthuri ga explain ro ria bataire gwika ni we no wafundithitio kumatariria ni nutrition ni ona dawa ya kiria ni ngukwira ya pressure na ki wari mundu wa habo habo na kuongerera kiria hinya kiga ni uraria kega hinya ngiona ni wana ngiuga atiriri reke nyingire high school kahinda gaka ri my dad passed urikitie form 4 through a road accident. What happened? A terrible one. Wathire atia? Athire gukira bara umite wira aneakira ni akinya haha ngari igioke kimuringa kiongo kicicio ikimuringa akigwa ngari iyo ya ambulance igioka riu ikimwoya no ambulance iyo yathia kwaya mundu kayole hau ikimwoya igituhurira thimu tugithie tukimutwara thibitari inaitwa nini St John ambulance hindi yo niyo hende ya mbere yakwa kuingira thibitari ya Kenyatta
kuona mzae ule hana drona tari we tondu kichwa imefika huku Nibete kiogoi. Maisha magicenjeria kuma hau no ari ndikire da sijaifukuzwa shule ndire ndekwa atia Riu hindi baba wanyu ni gucoka pass. Ni a pass. A pass riu mathina niguo mambiriirie muci. Tondu brother ciakwa no ni anini. Na kahinda ngucokia thutha ni ndari mundu very active ona thukuru ri ndari gymnastic nigwa gymnastic ni kadabra aya andaro aki ni ndathia na ngacinda ni ndiwekaga hindi iyo ndaro masama sort na ke I'm very good at that that is ngigwikira ndaro ndungika na riri flip na ke garura riu ndakurite ndi mwana very active mwende ni andu na fit ni thia handu nga fit riu ri akua riu nona gutiri riu guthia atia kole lakini ni by God's grace ngithie college riu ha ni ho ngonanira na mundu wathi guthomera ki hindi iyo fine arts fine arts ni ndu icio vitu ido ta graphic gucorani no gucore riu thais ndira ku analyze no ukiregire kunjora niki ukindehere mbica iyo ninga gucora by the ngurehere mbica pencil work I'm very good in that no thais ni turahurirwo ni andu aya maroka maga print mabica maya mathaka painting ni terahurwo ri titatene riu hau niho ngonana na mundu wa mbere asati wa mbere ari ndarikia high school no ari muikamba no tiri undu wa mana twari na no ni mwagitamuranaga twatamuranire here and there wa breakire cietagwo ngeithi cia gicicinga twatamuranire no tio wadi no wani breakire that is riu ndathie kiria no urathie ukuri no urathie ukurite no urathie uhigitwe menyete rio neteyo kogu wamenyire ngwa ciceru ngwa mirio warikia form 4 ndarikia form 4 na ndaikarangite hanini ona guy adu ndio gukorwo kuhana ate kwi andu mugaga mambiriirie me form angaki form 3 asa ni ndarikirie ga cukuru kakongo ndarikirie no thingu ni ndarekaire wethe ndarekaire tukiega kahoreri riu ri tukicemania na mundu twi high school twi kole ndiendete mundu uyu nawe ndaiko ndramwenda mugucoka mwikore ate hamwe hindi no ri he mundu bado by the ni ka join acting industry ni actete na ngandika ngano imwe nyingi muno na ni cithakagwo bado I'm a lady of all trade we don't fit everywhere ginya ici ne thondekagira andu na magatumirwo kuria mari riu haha ri ni ndanditite he mundu wanikatiagira twi acting industry a very prominent guy niyo adui niki ena igweta bururi-ini ona thaici igweta no arora mundu uyu ri gutire future mwinayo gutire na future mwina ginya ole sereni ndaingirire niwe ni ndagurirwo kiria ni ginya uhuru kurirwo drinks riu ginya uhuru muthiete no uyu riu ri wahe mundu rora ukona atirire hakuna future na riu mwaragia atia nake mutie na future mutiaragia horo wigi anything ni arenda kuhikia no ena condition he ona ithuĩ yetu ni turoraga ni condition iriku arakunengera condition ta cia ndakuhikia urikaraga nyumba gutire wira uri rutaga no imagine ni de field this cia ni menyerete nafu ndereirwo mucie una move condition ukagia ciana ici urikara nyumba wira waku ni kurera wenda guthie handu ukahoya rutha na gutwara ngirora ngiona life yo na niguo ndi munini ria ndiwika no mwindo nake hindi iyo we didn't define what we had no ni ndugwira kinya handu no muonane na kimwiri ni twananite ke mwana akenete riu ukiawe kena niki na ihinda ni ikinyu we riu ndenda gutwara haha riu ha college uyu ni ara drop ginya thukuru na ni mundu munene yes ana ni drop no ni mbaba si mbaba alikuwa young alikuwa I think 30 something 32 34 hapo kwa husu ni mundu young mundu alikari yaku timbaba tondu ona thaici ungirwa timbaba ni aguikagiria kindu ni agusupportaga financially riu hau niho nona tora oko ni urenda guthie handu ngugi anakupeleka ama anape mtu akupeleka we ndurigwa we insecure riu ri ni ndeyuragia ciuria nyingi ucio ti mundu mungiambiriria nake muturire tondu we arathie ku arenda guku kipina
tari tumbi in a box ndarenda movements nyingi no kundu guothe gutire kundu itari ndatwarwo mikawe no mene ni muikaraga nake nyumba imwe tutikaranitie just started dating no guceranira guceranira no imite uthiite gwake ndathiite gwake no riu ngiuga atia unaona tu hakuna future dia ati dikina when everybody you know muikiro wothe no meda ku celebrities they think celebrities are the best when ki wagire hali ucio ni I thank God ni kurererwo gituini tondu kuria ni uthoma mundu hakiri ukona yes andu ni mendaga ka life kau kahe aya napelekwa na cab I'm dating who and who I'm dating this guy and this ona andu thukuru make makaga ni tondu mona gidrop ni mamuona na maitho ananileta na jioni kama kuna out aniambia twende out nini ke uguo no naona dire satisfied na riu akirigwa atiri ona ni ajuririe hakuna kitu sikupati na mbona unitaki so ni ndamwire I'm tired give me a break this year rego guthii na mbere muturire wako na twatiganire kia wega riu college ri ngicemania riu na mundu uria riu uhikitie thaa ici ni gucoka tugana mundu ungioro kuu tusomania mundu no ndiamwendete ndamuthuire niki riri he karathi eigaga yes katheru no ni andu aria very metago perfectionist yes he's a perfectionist mutheru karatu ni urona riu ri ni ndaceragirwo ndakwira ndathiaga acting industry gacoka ngathii kirathi thaa 8 riu ndaceragirwo na 10 minutes or 15 minutes nderite mwarimu riu ri ngioka ngimwira hindi imwe atiri kama thoma kirathi kimwe twathoma orientation twekire kirathi kimwe ngimwira he atiri ira ndinoka murathomete atia na ndimui no ri ungihehera mundu ha tondu we ni ndaikara thutha backbench ni mukora uikara na kuu thutha mukora drop ori ajira atiriri ngimuria he turathomire murathomire kiki yari indu itago wheel color wheel kindu ta kiu akindora ngiona gai ndamuria kiuria ndoro uguo nini arora uguo araku brush like juu chini kitigo gai ati ndanungaga njohi niki ajira uguo nginya umuthi ati ndanungaga njohi kawanywa njohi hindi iyo sasa nimetoka hiyo siku kulikuwa na set ya nini wetagwa atia set ya ulevi na wewe ni wanywa njohi hindi iyo nilikuwa nakunywa kidogo ku wari murefi hindi woka diari murefi no ndari tipsy kejuge ndari tipsy ajiraga nikio adoririo guo ngimenye nawe guko tumukari ndukamwariria na ndagucokeirie kiuria ndajokeirie githie na mbere tigani aranyona ni arona uria ndireka ati ndirarehwo riu hindi mwe akituma ni arehwo no ni ule jamaa akiuria mabeste makaino guo dim rada yake inakuwa gagani akirwa huyo ucio ni boyfriend keke tigani aranyenda na ndiramenya riu ni thaa ici ndimuthu ora ndirenda kumuona to ni agwikire matharau ni ona tuhetukana ngaigua ta ngumuriga arafu ndi ukumu ungimuru riu hindi wewe kichwa gumu by the way andu slums ni hadi vichwa gumu ndare kichwa ndierekaga ngugi oranjira wita una we ti mwarimu hende mwe ngikora kirathi nikiyurite no riu ni ma separate ro andu aki na ki riu hende mwe hende twakombainagwo mrenda mnatumia computer riu the only space as usual ni njuka hwai yani jere wewe backbencher riu ngithie gwithindikiriria handu mwarimu akiona kinjirasa ndi jamoria ndai na mundu riu uria utendaga tamuona manginogai kithie ngimurora akinjira hapa tumeambiwa tufanye hii na hii na hii ngimwira sawa utaandika tulikuwa nawe ona ndiye ritwa yake na ngikoma ndakoma ri jamaa akadifanyia hiyo assignment na ndacindire kwaja na niwe unjikiire ati no wasindire ni ndacindira niwe uthondekire kiria anyitire 30 ni ndari na 34 kada kakara ati akoje tari aroka by the way riu nona riu ngimucinda tukirikia thukuru riu hatiho ndamenya keki niki ni kuga ati no akuhe keki ni mukumiria ni wega we moruto ni ndemuruto kwanja graduation ni ndekire nada
Seriously? Seriously. Ni mwanyitana riu? Twanyitana. Etwambia ku date. Tiki mundu kiuru ria ndeciragia. Riu ni ambia gutuika a very caring guy. Riu ri thaici niguo ndona atiriri. Andu othe a Iceland ri, mwathi out ri. Mwathi out. Andu metagirira labda mkunywe, mlewe, andu ma take advantage. Take advantage atia? Watu alale na wewe. Haya wathiaga tamboto he wathiaga what happened? Wathiaga out, ni ndiretwo na anake machali. Riu ni ndabihabaga ta chali. Riu ni ndingiareirwo ni ndirareo ni njohi twina andu. Wariagwo mona ni urirwo ri magathi makoma na. Megutwara ku? Hata huko watakumalizia huko. Ku? Nyumba kwa bashi nyumba. Magukurekeria ku. Riu ugakora no wakomirwo nawe? Ni uguzungushwo uta ni guthio karugamo. Wewe ingira uyu akaingira uyu ungi. Na ndukamenya riu kwirwo kerwo. Kai uranywa njohi ete nginya gukinya atia? Nelereirwo Iceland ni uguo. Ndui niki wekagirirwo. Amwe no magwikirire kindu ko nduriranda. Ta riu thai turaria nawe no joy drink ino yaku, korwo jihithite ndawa haha. Giki ati no nyue. No kome hau. Riu muhiki agathio ga chain. He. Wega ta wega. We wanona mwa ekitwo guo. Ni best ciakwa. Weho. Tukireretwo na ngugi. Ni riu ni thaici I'm glad ndonire hiti ya mbere. Na ni ndamatwara mucinde manyitite muganite mahura guku. Mabeste wangu moja kwa Germany. Ayu no na nicho no ni akona video no to ndamanyitago tugathie muci. Ngitikira matoro na kou. Riu twathia muci I used to take care of them. Na imagine ni tete take care. Oko ne vita ne tukurwa. Kone kuhura tukurwa. Riu mwana kioyo ageneirie riri. Twathi out twathire na kukilele shua ni ndatwara kilele shua na kuu ona cerebu waku ndagutwarite na kuu ucio andu aria ole sereni icio ingi ciana ku Mombasa riu kilele shua ndatwara ni uyu tugithie kindu kiria kiangenirie ri ni kundihira cab atia ya uinuke ni ndakire ndarihirwo ni mundu ngie gutwara ndatwaragwo aya ngiri marenda makureithie wende kwao mkunywe nao mulale nigetha akome nawe riu yuri caring uko sawa ki no ifite cio ndaikagia mbeca haha ni ndari mugi aikagia nyondo-ini ndikagia haha mbeca diagaga mbeca kuhite hutahutirio wa kigwa kinyamu akeje ni pesa akiona aya ni ngoro ndibangite ni njui gwibanga akijira acha nimeitisha kaba etagosa nimeitisha sambi kaba kuja akupeleke nyumbani kiriwo kaba aje na nige stranger agedi hedio ne abere kitwaro mucie hede gi yake rere akini introduce kwe mabeste make na nona ni digete mabeste mau you do experience juru riu mabeste make kwana kwa experience juru asa riu kuona goria kurathie na imwe tu pati mabeste mayari magika ati ni mari na nyumba nyayo mai na nyumba makomborete mariri ni uyu wako ikara kwao riu ri ngimagine ayari no komarenda ndio makome nani ya ndekire ndakomire iguru wa muthuri ku ndakomire iguru wake tuikugwake kwa mabesti andu manyuari ni mwathi ku muri atatu na mwathi turi atatu kuria tuinuka ri ni kwa mabesti maumake kiona no komarenda ndio othe makuhure gachaini ajira ndakomire iguru wake ndakomirio athi akwigarura ngamunyita karibu yuri kaina hallucinations ginya kijuri experience yaku korogwe hana kimwira ni ndiendete ni ndrona hata muguthiururuka rukirwo ni mundu ona umwe ginya ke we mwene onake riu tha cigana ngomirio ndimunyitithio Reure haure as we continued ko date how ni hodakigirenda mwinake riu ni mwambirie kuonana kimwiri were akidisappear githie ku akafly atiga kuhira hiu na thie ni akwira ni athie ni ajira atiriri mimi naenda kuhasu ni gacoka ni ngimenya atiriri na ni akuikitie rahikitie hindi yo alafu musi kwena pressure ya eiretu wewe una niningi utakanje kupata mimba ona sisi at 14 we ni mom at 16 we ni mom na wewe wana miaka igana hindi yo 20 na ndwagite mwana ni goneka de muru muno
Ukero ni rutaga mahu. Niona ria ndagire ihu riu ni ndakenire muno ngugi. Ndakenire ona ndiamwirire. Tor riu everybody in the village eo ni onom. Riu ni ndacereirwo biu na nditwendi. Ndacereirwo biu. Riu ria kinjira ne guthie kuhacu. Na ni ngikena muno to ndina. Na ndono ndiamwirire ni yake. Anga acuthiria kanjira koni kona ball kamwira aca to ni njui home wera mwanake wina nda ni akurugaga. Ni hapana sio yako. No ani ndarere nginya kurera mwana. Agithie kuhacu ngigia mwana akinjira athie kuhacu ri athire visit. Athie bururi uriku? Athire Europe. Athire visit go visit sister yake. Agicoka na nguo cia boy child. Kai mwamenye kwa mwirite. Riu simeendelea kukua kubwa akinjira I'll take care of that baby. No ani no kumuhitha ndiramuhitha agioka ngimwira nyeni wako. Tone ndona atiriri mundu ni responsible. Iyo kana nguo ya suitcase kia boy child ginya mami ndetekagia mami gweje. Toru arume aku matikoro mahana oguo. Yeah, ni hit and run. Yeah, aige marekaga ciana na tukumacabi aige ni Iceland kuko hivyo. Kana okaigwe ni aciara na uria ni aciara na uria. Tuguo na munajua. Riu agioka na nguo. Kana nguo gi suitcase. Riu na akalipa hosi ni ndie ndona nguo ngeriwe ikaiki mundu yeke ngienda muiritu wa geto. Riu mwana agithie na mbere kunene hari uri okwanyu hindi iyo akinjira by the way agicoka agithie Dubai riu akinjira by the way no uke Dubai o gucera mieri 3 kimwira ni ndio mutihikanitie no mwina mwana you are co-parenting. No uke Dubai gucera we ni athire Dubai ni raicio riu ni athie Dubai ndaciara mwana ki amenda kuhacu ngimwira aca ni ndingienda guka tugithie na mbere akinjira mami akinjira tiga wana tathie Dubai iyo uthio gacere na ari ukuo ni ndege agadumira mbeca cia passport yekiriaga agitu riu ni finally ngithie Dubai no ni ani prepare atiriri woka Dubai umenye ni gukorwo na kindu gitagwo bed space kwa interview ndirameheana ni undu wa guthomithia uri utari wakinya kuu na ni arenda guthie umenye kwina kindu gitagwo bed space tukomaga bed space tutikomaga manyumba maya muonaga so ni ago prepare akwira ni kuri bed space define bed space ni ki bed space ni room teno kana room nene gukire no igeto itanda cia deka itanda tuinge cia thukuru icio riu nyingi niyo ni cigacoka cikadivide na curtain iyo ni bed space ni ago prepare psychologically ni tuciaga riko na machine bafu ni imwe uguo yani ni ani prepare ni ta thukuru ni ndereirwo muciri mi kitu iko tu sawa twagikinya hindi gigioka kugo weikara ku bed space ni yo na njirite twokari okoni ugetha wira ni tugathama no ni mundu endete gu prepare mundu ti wecirie rurathie gukoma mansion kimwira asi ni sawa mi hata napenda watu ni endete guikarania na andu ku maraikara ta thukuru ta nathari ndino kaba gusabia mundu kana ki raheana life yako na ni story ciaku na gutire mundu raheana ndeto ciake ni ciaku we mwenyewe ciakwa ni ukuona ni ukuheo ni visa yani 3 months visit visa na gikinya airport kundi guthaka ngugi Dubai it's a very beautiful country menya ni ndakinya huko ndirauma ndio ndo rathie bed space ni no wakugirie niwe wagirire airport ndanengeranire kana kiria marito maria mekaga kigira tugikinya ndothe mari torto ndakinyirio tuku bed space no waigira hana atia bed space ni njiragwo ndakorire advanced bed space todo ena gite oigirai no ikira uguo ha hena gite ta giki na ikigire uguo haha no riu guku uguo thutha ni kwina curtains morire meku gutire plywood kana ki morire meku no kat o mundu gatanda gake na curtain na hena mundu rakoma thi no rongi iguru okay
Rĩu rĩ tumefika home ni ndionire na thina asi nimesha prepare bafu mukuthira imwe bafu nĩ imwe rĩu gwetanĩrĩra ndariko na kĩrĩu na nĩ mũrĩhaga by the bed space ino nĩ ĩrĩhagwo na twarĩha kĩndũ around 30k 28k Kenyan money omenye ũgĩthiĩ kũrĩa atĩ nĩ ũrerwo hau nĩ ngũheana mũico rĩu nĩ ndakinya bed space ndathiĩ ndethamba ũgĩthambĩrwo bafu ĩno nĩ ũgũtwarwo bafu ĩkĩrĩo hau ni ka single room okay taka bed sitter toguo ta mũrango ta ũrĩa ni hau agĩthiĩ ngĩthamba ngĩũka nĩ to nĩ ndĩ mũnogu rĩ ngĩkoma mũkoma gĩtanda kĩmwe ni nĩ kwĩna kĩo kĩngĩ gĩake kĩarĩ gĩathĩ rĩu rĩ chap mũgeithanie ngeithi cia na ihenya nĩ mũkwanona na mũthenya wa mbere twage ngui kũgeithania umĩte kũ wagera kũ karibu sana mũcoke mũgĩkome dry spell nĩ real Dubai dry spell nĩ real makiuga nĩ manyongaga ona tiga ũguo igua atĩ mũtingĩikarania mũtarĩ na marriage certificate watu wanachapana vitu huko adona mwaka marume njwanga no nginya mjululus kigua miretu yani kanza tu kusikia funny sound hiyo wewe bitoro ile toro ni ginye time no na ni tada tasigara rumu-inĩ iyo nĩ ndeka mũgwanja kwĩna andũ aingĩ kũu rĩu kĩroko ngĩrigwo kai gũkorwo na praise and worship kĩroko gũkũ ngĩrigwo oh my god oh Jesus Christ oh my god Jesus yes we hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩguo ndaroraga kĩrĩa nĩguo ndaroraga around morĩrĩ rĩu nutha icio nĩguo ndapreview ngĩona morĩrĩ ũrĩa maigana nĩ morĩrĩ maingĩ na hĩndĩ waku ũkĩhithĩtwo na curtain ni rĩu baithe hekagwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ igũrũ ũyũ waku ũkaukavana na na maleso na manini unaikava vipi wakehi ugakorwo na privacy yaku ĩ hau rĩu aigũrũ nĩo matarĩ na privacy to nĩ ũrakĩona ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ unaona na rĩu wĩthĩ wewe sawa wewe uko na pesa uko poa wĩthĩ rĩu rĩ rĩu ĩno nĩ twagĩikarangire ngĩethaga wĩra kĩ oh my god nĩ cia kĩ oh my god ngĩro gũkũ rĩ ũthinge matũ na baba ũkoragwo ũguo nĩkĩ kũrathi na mbere mũndũ nĩ agũka na mũndũ wake na makũhetũke hau mũtuthe mũgũchirĩte hau ke mahetũke mathiĩ igũrũ rĩu ũrĩigua yani gũtirĩ mara have sex openly yani hau ona nĩho ndambĩrĩirie kuonaga life in another way ũtakĩrĩ ũndũ niĩ nani tarakĩona ũndũ mũnene tondũ rĩrĩ acio rĩ nĩ andũ moka na mũragĩikara nyũmba ĩmwe mũndũ ndagĩkwo nĩ dry spell ithĩ tiakĩambate na mũndũ wake na we mwĩna mũndũ waku mwaigua mwahiũhĩrwo rĩ ti mũingĩre mwambĩrĩrie andũ matarĩ nao rĩu ona mũndũ nĩ oka gwetha wĩra nĩ areho bed space ndegũgĩteceka akĩrwo na kwĩnyu nĩ wapi no ni arĩa matarĩ na andũ kũu kana akerwo atĩrĩrĩ rĩu haha nĩho akenya mahenagĩrio kana andũ makerwo atĩrĩrĩ sasa utakuja kutoka Kenya nitakupatia accommodation wewe si accommodation ukahenio ni mundu thia kwa accommodation accommodation hiyo no maybe ndanakwĩra gĩtanda kĩu nĩ kĩrĩhagĩrwo sasa ukisema una pesa huku niambia si hapo ndio umugakoma nake ndio kaurĩrĩ kau mwakoma nake rĩu na ũraigua na mwaigua oh my god mwena ũyũ rĩ rĩu hau mnawashana kile cha kwarĩrĩria rĩu rĩ ũtukũ rĩmwe gũtigake ũtiakiugagĩrĩrio mũno tondũ ũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũtua atĩrĩrĩ itanda icio nĩ 14 andũ batano nĩo maratindĩka naku ona angĩ matigũ kwĩna thĩ kwĩna igũrũ kwĩna thĩ igũrũ gwakoragwo gwako nĩ niĩ 1 2 3 4 5 hapo nĩ ta andũ atano kapo nĩ ta andũ atano no thĩ nĩ maraigananĩrĩria rĩrĩ ndio matũragia atĩrĩrĩ ithuĩ inyuĩ nĩkĩ tũtamũigua kaĩ mũkorwo mũrũmĩte piro we ndũrĩ mũnegeni rĩu rĩ sasa rĩu imagine we ndũrĩ mũnegeni ngenegena kũndũ ta kũu ai ũkuga atĩ arĩ andũ he andũ marenda gũthirĩkania bado kwĩna andũ marenda gũteca arĩa angĩ ũkaigua andũ different sound oi mũrĩo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũguo hĩndĩ ĩyo kamũndũ karĩa gecingo getu gũteceka mũno
yo ndirakwira mathia kurogota angi aria maroka gutamakini gwetha wira kagia ndugu mugo kamuga akuna cha relationship ni gutamura na guthie muno mo maisha riu tatuhe atiri ona tondu makiuga ndi mwaganu ri you can imagine mwe andu tacio itari ciothe ni 14 andu atano ni marona na kimwiri at the same time rumu ne guikarika kwanja utuku he hando gacikagira utuku-ini andu tondu mareciria ya metoro no korwo mundu ukwambia kuigua chigi ni ta macindano na inyu mugokira ithu tugokira daria muire tu ndakorire ngiuma wira hindi ni nyonete wira ndakorire aikarite hau hindi torori ngamwire nduthi ugakome ni ndingihota gukoma niki mejire rathie na mbere omethi we iguru riu athie gukoma riu cia kuarukia torumenye odi nginya ke ni atwikire on ni negite-ini na watu wanaendelea so watu walikuwa wanakurana ovyo ovyo kuu uguo ni nani magokira manyue tumae kwa igwa ndu mauga he nokira kunyua tumae nikaguthirekio riu menye kinya kwenda murute kwenda ku have sex agakiheana no menye kuria arafu ni maroraga muno mirimu ukienda kama unaenda ni kuroragwo mirimu ya hepatitis HIV na mirimu fani sa kifua nini koguo riu aria mokite gwetha wira nao ni andikiri ni makona stress muno tondu karia kaga gukorwo na murimu kangwatirie nyinokio kai matai na CD mutiako na cio kuu si labda mkutumia riu ni muikara mundu waku kuu ni tuguikaranga jethe wira njage riu ndikitie wiki igiriri bise thire hakwe guthira na niguo ndona wira na hindi yo ndwarite mundu riu ni ile ure prepare oka muci ndona wira ngutwarite mundu na interview ria ndekirwo ri ni ndiwe ka kwari na interview nyingi ko ngugi ndaheirwo interview ya customer service no ni call center giuria mundu arauma interview liko all about ni call center ni jeterire aria twina muumeri no na ni meluzo hope gero were you part of the interview giuga yes where is your CV giuga I sent it online rede ha makejera kiuke to ko interview no na ne heiro ka hint ni call center githie giko interview ni gero vile una interview gero ulikuwa wapi ulikuwa unafanya kazi wapi kindo gyo kire hakiri-ini ni Mr Price ni yendagio nguo no matingitindanira niegi hwaini ucio ngihurwo thimu you qualified for the interview na yangi gutwarite they did not qualify ta imagine ngai niguokaga kiuga ngai ngiambia riu kuri has githomera call center ni ndiwe ka ndatumiro kundu gutari gwa call center tondu wira uria ni ndaruta ati wa call center ndathie second interview kuria me very keen ngithie second interview ngiona matoys matu kirigo ekai guka ni matoys ni mariko toys za watoto ni toys ni cia mithemba mingi toys jingi cia ciana ngikwa interview I'm very wise ngikwa interview na ngiqualify kwanja interview there was very simple mwaragi githungu Jide sire githungu no kiumekanua gakwa kwanja Melo Eastland toke wapi ndeko interview tamenya qualify na field ira ndirathi entertainment industry nona nie kuma demoni nilikuwa nafanya gymnastic mimi ni mchoraji ngai niwe wahire wira ucio nitukaga na ndia ucenjiri ngero atiriri what else can you do ruarikia kuni interview ngokona ni ndirapasire can you sketch that for me sketch ginya kanyamu kari hau can you sketch me game sketch ere direct call akihura thimu I have found a perfect match for the job kigia wira donire Dubai musara ni wale mwega mundu retha mtu alikuwa amejidharau uwezi pata kazi poa yani wewe ni kawe ni nothing you know ngiona wira rekenye ndo ni maboss wa huko yani kupendo tu ya kawaida njuri atiriri riu ri nuona wira ni wale hogo wega tabia cigana uguo around 100 and something cia Kenya na woka kuharira ku
Reu okay wira. It is part of the story. Kwanza enjoy ni ga story ga. Reu Jori atire ndo kwambiriria wira. Jamaa waku muri onake. Jamaa kwa ni arani orient maundu maingi muno. Ni ari very helpful. Ona uria ngufataire kweji prevent interview. No na reu tadu tukiaria nawe. I'm not supposed to shake if I'm tondu kuhana ta de nervous. Ona ani prepare nikio da pasire interview. Reu ni dagia wira. He's a good man. Dagia wira ndambiriria. Ni ari ho musara mwega. We ni ari ho musara mwega ta waku. Nie kwanja ne nie da riu ndambiriria kwambata na njira ingi rate ingi nene yako poa pia ako kwa sport industry brands unaona so ni mundu serious na nie de entertainment industry ni nie ndira ni mukuma karumu karia ni tokuma haha ndagia wira kwanja ri gucokia haria rumu-ini ri ndagia wira aya mongerera rent to ni maigwa wira uria riu ndutaga mona hapa na hiyo si pesa kidogo reu ri na njuge atiri hasara ke tuikarage uko to ni ndiretigira guikara ndi wiki no nyende ni njona maisha maugo mandamura no tukumugi andu othe ri ni undu mwega ni na ni urokira ukona andu yes na hena ngi murathirikia kuu we ni tugoka tuthame partition no kamwire tuthiete partition ri villa itu ri tuciitaga villa itu igikwa ati mai magitinio no ni thitima cikwamba gutinio tondu he andu maugire ni kurendio njohi kuu kungi kukijulikana kwena njohi reka ati irendio kana andu ni arefi kuu gwitu gwatura pati by the way kugi pati muri andu ikeno ni radio ki pati tondu kwaga njohi titheruka no ni ku thigari ni ciguka round cirore cimwitie gibande kana document iria wina cio cia kuonania ni bataire guikara kuu ukonania gibande ukondu ina gibande wakuo wehitha matumagira kanyamu gaka ga shock ati ni wenda kuora kana ni wehingira bafu kama una hizo document shock ugiko atia karia gekagwo ukagoithio kuithia atia ni kuhoro shock tuge ni kurorora gwikio ikuhore kunene asa ni tuge riu ri ni kuhingura kioro mwihitha ku muthigari araking'ang'ana ri ataingia jua kona force awagonie gwitokogoni kumugoni inyuothe ari marora no weka ati wona ni document we sawa mai thitima ria kihorio thiku igire turoka mucie na Dubai gutingikarika gutai na AC na gutingihingurwo murango joto icingie you imagine maisha mau urakoma no it's bad, it's terrible. Maina thitima ni yahorio hindi no engiri thigari cigiuka guthii round aria makomete eri na matire na certificate wera cienda poneirie ati but mimi niko nayo aria angi maponeirie atia andu no mamenyire magiuka wakambia andu makionania document aria matari magikara hau makiuga ni ageni nona tukaponea hindi no engito ithui ni twethete nyumba ri niguo mai mahoririo ni imagine gutire thitima gutire mai wikati si tulikuwa tushapata nyumba mugithama kuria twathamira ri ni partition ni ndui ni ta nyumba ta ici uguo kukungi gugu rari uguo cio wiku no iguru tikugite no at least ni wagia privacy yaku room ithatu 1 2 3 ni muhikanirie no uyu riu utha ici ni tuhikanirio ona ndu amenyire ukihika ndi amenyire ngiga ni ndathire ta boyfriend na ona mutiani ni mwahikania ndi ndathire ta boyfriend riu twathama turi eri twathamira ri kai karumo na gatingiganira giti respect hawa watu wanafanya kazi majuu they need to be respected and we honor you people ni gutiri andu ni respectaga tacio ona ciringi yakwa ndingimete yani ndingimetia mbeca ngimenya ni kumahenia ndirananga riu ri karumu kaigana uguo kiria kaigana ni gatanda gaitu na kindu kia gym kinyamu kiki kia gym na wardrobe ni mwahuraga gym kindu kingi gutiri kindu kingi iguru tikugite ni undu wa AC no muhaka riu spread room ciothe tugatagate wa rumu igiri tukurara na kuo ku tweciragia ni kuo kwega no ndamura no riu guku ndi ni maraya maikaraga kuo na Pakistan na Sri Lanka marehaga andu ku guku ngi ni mu Filipino ikarite tu na tu twikerere muno
Kerere atia. Twi mechi-ini. Ni meigaga mbu. Reure, wende uma. Asa we maugaga atia acio. Mbu na kwaria Kenya Goko tuga oh my god, iko. Oh no, agado. Kill me. Urero wake wi hari uri. Wi haha. Riu ni uraigua ni kama cardboard inaitwa nini? Ni plywood. Mugwira. Na ciangi utuko na we ni wauma wira unogete utuko thaa thita. Gacikaga thaa mugwanja hau. Oreri urenda kuigia. Ukaigua kill me. Icio Sri Lanka na Pakistani. Kai cithiaga ate icio. Andu acio ndunjire kamwe nigetha ngagwetaga haha. Mararia acio riu matioi githungu ona wa complain matiraigua riu no witire mundu uri in charge of the house ithu turenda guthama na matietikagira tuthame nio mathamaga tondu ithu niturakiriha wega nyumba ndamurano iria i Dubai si ati watu uria maugaga no muhaka mukorwo na certificate atu marianaga kuu guku Kenyanga nikuo tutarianaga i aruko ni maigua wega ni makenaga eri riu ndirio wira-ini ndakwira Ngai ni ahete favor no rapanda wira-ini he Mukenya hari uguo wari alikuwa team leader wakwa Mukenya ucio tutiathoranaga wega ngugi alikuwa ananichukia athuire ni ndarigagwo niki nginya ngimwe niki gitumaga no mundu ni njuragia mundu niki gitumaga uthure uguo hapa tuko no Mombasa hapa tuko kazini lazima ufanye kinye nasema nini bosi akiuga atiriri na nigi field kinene kiariri no marora costa na matu nyine ni mwire ture dekagirwo machine ni cio guci control imagine a lady na heto respect atia ne salute ukaiga me today I'm so tired ndenda guthie trampoline ndio ndamateithagia kuonia ciana sama sort na ki riu uyu boss siku moja ngirwara ngira ndierire team leader ndathire direct kwi manager kimwira ni ndirenda tondu team leader ndamwira ndakuigua kinjira nginya thiku ici uthia kwi manager agucenjie location ngiugai no ndiragia chuki when ena chuki nani na andu aria angi mena chuki bado nani toni ndirahamba ni urakuhiriria munene ni uratengera muno ona munene ona ndire kiriengi augaga ucio niwe ndirenda ikare hau that African girl etagwo African girl ikare hau she's very good na ngiambiriria gukigia opportunity ya wira ungi o thiini wa wira uyu na nderitwo ni muthuri atiriri ukipata opportunity yuria no thie participate githie ngiyuria nika pass gikwa interview pass yari mascot ni ndu ndo ndare mascot ni riri mama andu mekiraga magukenia ciana mugathie mall na ki no ni character ya formirwo ya wira-ini witu ni branch goko Kenya ya form ore yari akairetu na imwana igiri riu ni ndari kairetu kau twari na kwanja ngwire haha ni tukoragwo kuria ni ku ndoneire gayism wega muno kuria ni ku ndoneire gayism na lesbianism goko Kenya ni shadow muiretu na ngirwo we ukaga urutire nguo hau no changing room urathi urutite ihenya ukirete cia tondu nini madem we utakatiwa karibu kukatiwa na boys wako ile side na ni ndi guku marani katira atia ti uguo ringagwo hau dina no aringagwo dina ni na nigamera ni ngima ndiaga ndio maana zinakuwa so to you it was fun it was just okay a lady agego spank ni kindu normal kiroe we sugia na andu aya watakukatia tu na kangiketa kama Uganda tiga niguo ni maratukatira ati imagine ati ni ngikoma na muiretu atia riu character no ri yari na nie na kamwana kage kare kagi yuko ni kairetu Ngai kare haga character yo wega tondu ona gugukira gociledi gukonia bisa icio ni gukunengera gathiaga wega tari kairetu nie nako ni ndu twaheirwo na ndenda muno gakorwo hau nie ndikaga uria karathi opportunity yo ri igituma nyendwo muno wira-ini ndomagwo wait kusomesha imagine Mungu akifanya hiyo majabu yote musara no urongerereka ni musara urokiongerereka ngugi nimetumwa Kuwait niona ona twari na discussion hiyo ni amarathie Kuwait we ndungiciria ni urathie tondu ona ndoninite miaka iri niona ndire ku
tiga head office ikwandika marwa tondu ni mokite wira-ini hindi ciothe makarora muiritu uri ukorwo na smile guku ara serve customer tari na maroho na ki kumbe ni mimi niendete mbeca cia arafu ate kuria recommendation heo shop kuria guothe urenda ukaheo kiria card shop anywhere in Dubai best customer service gitomo Kuwait email yokire day off ngira muthuri kai iguangalia wrong email akijira thoma wega maya kiri maritwa maku na kadi kaharia bracket African girl ni ndirathi Kuwait ni ugukena ni ndirathi Kuwait aje na ndege ureheirwo wira-ini ngugi ni ndethurite ni ndeonaga mean useless you know hindi ya guthie Kuwait tugitumwo nie na kamwana kangi ga Egypt ko gatio githungu ni njoi githungu riu ni ndathomithagia na githungu na we no andu agicokire ukimenya githungu tondu rakiaria gikuyu kuu riu githungu nikio main language riu by the on the high school githungu ndari perfect Mrs. Mocho hi ndari perfect riu ni ngathomithia na githungu ga translate na kiria kuria ni ndoro na ingi kuria uguo imondo cia Kuwait ni ndoro sitiwe githungu riu kodio kiarafu ndingeigua uria marauga riu nginya ni menyire kiarafu tondu field itu mwana roka agatigwo ni muciari akamwira kiundu na kiarafu ani ngamura ati akwira atia uguo niguo mundu athia athomete riu mind you ndiguko customer service ni guku wira-ini leisure and entertainment ni ndasavaga andu anene muno Dangote family non Dangote the richest man in Africa ucio oyo etagwo atia Ramirez footballer ni ndamonaga no ndiamenya niwe ngarigo ndimuonete ku tiga ndiraserve ciana cia yani ni ndari na favor ya Ngai ni akuhete favor I fit everywhere ngithie Kuwait uko nako tukasomesha 1 week no atakoma ku 5 star ni Kenya ni ndakoma 5 star 5 star hotel na umenya kwina marawanzi na bia ini riu hede we iki asa tuina Omar arakoma ndahe eno Omar arakoma mweno we kana ndahe ndungiheo chance ugithi na muthuri ugikenere ku asa okay no riu tonde chapter ni twaheo pocket money riu ni utuko ndirakoma ndirathie riu kugu na kuhoro visa na kugu uguo riu marakejera atiri hindi mu ikari kuthio utuko ngimira to ndigoka Kuwait ringiri ni thia gucera tugithie na riu tugatuika ni turathie bora utarudisha change na ni wina marithiti mauria urekaga riu haria ndaboekire muno ni ndi hoteli-ini no nikiwa inaitwa hotel kani mekaa tamenya mundu agiuka cleaner akuria nikiureka guku tondu wi mundu muiru what are you doing here ngirigwo what am I doing here and I'm in the room ni kuria twari hau kiroko breakfast ngimwira atiriri thi haria thi umorie niki ndireka guku yani ena gut tondu wi mundu muiru you're not supposed gukorwo wi hau he muthungu ngiakimuroro akidora akijira never mind him hindi no egi muthungu kimundu kiu gigiuka akijira igukona kina beef no yo rendekire ndaitire irio ciakwa nigetha cihure wone no uhurire mundu muiru ma na ndire ndeko uguo ni kwina racism prepare for racism taru no ikare handu mugithi-ini mundu arege uikarania nawe tondu wi muiru ni uranunga anunga ki uiru uyu kuringana na so riu nona riu kuni ndatiga history kids festival there tugikorwo tukihold kids festival from Dubai to Kuwait kids festival ndiri yahanika bururi-ini ucio because of you because of this African woman African girl the African girl tugicoka kiria Dubai riu gucoka nie guka guku ri nini ndokire kugia kana ndokire kugia kana nikapata ball wahoya rutha nikapata ball riu nie ni ku resign ngimera ni gucoka ndarikia kiria no ni aregete kiria ni resign alinipatia 2 weeks za kufikiria na maregete ni na riu we wakirizainire niki ndoka kugia mwana ndungiagirire mwana na kuu ndiendaga guthinjwo kaige mundu ni athinjagwo na we ugia ciana nomo we wa gupush nataka kupush mimi ni mtu sitakuwa nafanya hizo masama na push up na ki ni undu wa kironda giki ngiuga ni ndiricoka na ni manjirite ukikuja uthi head office
umwonie marua maku mothe ni ngoro na recommendation ukionyesha riu ni wacokire ugiuka corona igiuka riu hindi ndabataire gucoka ni guitacokire nona ni undu wa corona riu ururaga guku twi nawe riu ni content after content riu ri ngugia rathie ku urega gucoka niki ni ndiricoka your husband yeko onake guku ni acokire ro nake gokire hindi ya corona no ni ndi mundu wa favor ni I know ata dikienda nitaneni ginya githomithio kuria gwi chances yani wakorwo we cooperative itawatia ya cooperative to ni thomete ginya first aid advanced first aid taru he kana drasevire life na ginya SGR he life dasevire he kana drasevire tu Christmas gaititwo ni thwiti ya lollipop mwana arathie ginya ni kukua rakua ginya so did you do so nilienda nikamfanya tu first aid andu mamwiroreire ni makimuringaga magipanikaga makimuitagiriria mai ogitengera muria nona riu mwana aga ko respond ukarora kana unani urona giko ni kindu kimuitite na kirio guo na kiuma ngero he kaithomeire yani we ndrona ni kindu because umesomea SGR hindi ria ndirathite Mombasa hindi ingi mentorship bado program muthuri wacinditwo akigwa tuikarite o kiria tuteine tugieterera mugithi akigwa akigia na panic attack cardiac arrest akinyito akigwa ngira andu mehere nikanza CPR kika muthuri ucio ginya kire athire gatanda-ini SGR mati damagioka kunjita utuangalie kako sawa I'm not a doctor I'm just a first aid riu na thaici niguo ndirona atiriri no jike course ya doctor tondu ni nyendete guteithia muno ino nyodio soke Dubai is where kuwa kirikuo wina favor nyingi kai kundi na favor no ni ndenda gukura ikigia kiria European countries ona konothi tu wale salary ya besa cigana around 150 no menye anga kindu giki getikikite ni undu wa riri nie thie hote guteithia ciana citu ni mathomire my brother is a doctor wow because of you yes ona thaici ngimwira kai akicina nisaidie nie by the ngihoya mundu tau ndiramenya thaici fair ni ya 200 na uko na so mbili ndihoyaga makeria mahauju na juita nirudisha ona ngimwira hui uko na so mbili unitumie nimesota aikia so because anakumbu nake ndagoire exams ni exam ilikuwa I think around 14,000 unamlipia bado unaona mamu anyweko my mom aikaraga Botera ni kwa Utuma Utuma tulimelelewa na Utuma tureretwo ni Utuma ku area ya Utuma ku andu maracambia athe tondu riu ote ni igwetaga sore kau asa ndiraigua Utuma ni mwana kiuria utara arari na riri thino yo wana I think ni nyonete story yes I know ru magithie tuma nyumba icio ni cia kanju na atumia ingi ona mami ndendaga kuma ku tondu no ithuĩ twarĩrirwo atiriri oete ame occupy the whole thing koguo ithuĩ tuikarĩte wega ndikiuga I cannot complain no rĩu kũu nto nĩ kwa anga nĩ kũurĩte rĩu ndoro yo marakinya ngari rĩu nĩ kũmarũgania matope rĩu Julia tire nyumba cia ndoro Botera rĩu corona nĩ kemutindĩke rĩu mwĩ gũkũ Kenya niĩ corona rĩ by the I thank God to mbeca icio nĩcio ndaikara nacio kiria kahinda gaka gothe wacokire ukakwambia content rĩ ni ndokire content nyonie andu Africa tutikaraga na nyamu tondu mundu nderete atiriri hey you can come to Africa unitembele hey where will I be sleeping tondu ithuĩ tukomaga ku andu methutha ni documentaries ciikagwo Africa esiragia ngatukomana lion haha riu ni ndoka gwika content cia African village African uri ukoragwo mundu mwake njira unajua siku moja unaweza kuwa unalipwa na hizi content aje ni wadi amenyanga he ngikoro de serious nikaanzanga content hivi are you doing well I cannot complain to dikiaga cia kuria ndugiacia kuna cia kwihumba dikiaga cia kuria TV yaku itagwo teta mere ma subscribe haria muthie hau mu subscribe Chemi Media ni kwaja ndoka kuheana story ni andu aria nyonete makihenio guthie Dubai umenye iyo accommodation weru urie kana ni bed space kana ena nyumba yake kibinafsi tondu kwa mundu ena nyumba yake ni ahotaga kwidivide
bed space icio we agaikara handu hega ona riu akodari na bed space na ki uthie wihariirie around nijira mundu athie Dubai na ni cannot encourage mundu age guthie tondu ku niko ni ndagirire kwina opportunities nyingi opportunity okoro ndarathie kweji waste tau heire tutoruta twari nao nyumba owonaga kwathio desert safari acio wathio ku acio kirafu ki na no ni ndaumire na wira ku to ni ndokira kiroko gathie laptop haria nderire ngai I've tried everything. There's always I learned how to accept. There's always a second chance. Nigo karigi whether wira. Ti how dato aranire interview. Ruwe oko me I think around 300k we tware gukira kuri high agent. Tondu athie ni gwetha bed space yaku urihe mieri 3 na kuthia tutumagira mugithi. Ukafeel besa ciaku kadi-ini no korwo na thimu njega ya ku apply kana laptop. You are sorted. You are sorted. Wow, that was so powerful. Wewe ina favor nene muno. Gani akora hete favor. Tona content utanagi struggle. Gai ora content ma dia struggle. You didn't struggle. I didn't. Na ndaugaga kwanja haria da igiuga da struggle ire ni haria udambiriirie kwiro ikitu inaweza lipa. Ambianga watu wa subscribe. Riu ndakwira subscribe ire igoka kamundu kamwe karibu gagikinyia ngirire ndahe video wedekire ya Diana Bahati ndarite mwana wakwa village market kigwa kaire tukagikauga leo kuna big reveal na Bahati anakuja kiuga hii ona nini gweterera nyone big reveal anyway ndoire ka video na thimu ona diare microphone na ki Gikia kare 130 hedio niguo ndamonetize channel 130k views the following day Diana kiruta rwimbo ngiona hai wacha nikwange na kimbizana na hao watu sasa na sasa you are doing very well. I'm doing very well na no kwetwa mitire nawe content hiyo nikuririkana njikano ririkana hindi ria twathire gutha by the njika utungata muingi muno nginya guthambia ndutu rimwe ndatwarire ucio mwana ketagwo Ngash ajigite muno akije he pore nyuma wetha kiria cia ndutu ngimuria kai ndutu cituire tuthie unyonie niku agithia kinyoni uria thambagia ciana icio ndutu icio wakire kai ngigie na stress ndeka kiria yakwa ngandirenda irenda maundu ma mucene ikiona ni andu kithate gita muhia kururia wadua oi mutiuke muike story no nari mateithike tiho riu wagiuki twathie muci ucio ni ndambire gwita maithori ndutu ni ituire nguki ni wanyonire kuu we ni wangeithirie ya kugeithirie no ni ndendaga o uteithie no ria ndari chini ya maji sino na hata tuku I think tukuongea nawe agoke igira niguo watugeithie twari ingi but ndiugire ndari na story no tondu ona story rakiro ni andu 30 orakiuga ndireki this is how many views? 30 views. Ara mutumia ucio ngimunengere karia toeka ngimwira no na riu uria waragia akioya thimu ngandari no no ria rifituko akioya thimu akinjira ngai Trakio ni muiguaga aragia na ihenya soka atwira thiri tupushaga no ria na Ngash akia mwina mapenzi ate ni tondu Ngash andwaraga yani Ngash ni ari nduthi riu nowe ungiandwarire nigetha amenye ku riu tondu wa gutoni thia kaigari muramupushi yani mugipu uyu ti mundu waku uyu ni muturu waku uraragia na fituko okay ndimutwire nyeni muthie muri atutwira nyeni by the ithui turite nyeni ciake. She's a beautiful woman. Gucia nditigane thina tikindu kiega. Thank you for coming. Thank you. Heno ndutana twira. Katukinyie hau muthi. Gatukinyie hau. Mundu angenda gukinyira ngiukinyira ko na ngenda gukinyira na njira iriku? Ni mundu angenda kukinyira ni ndi namba 0726 878 809. 0726 878 809. Ndukimere Facebook na kukugi wothe nigetha maguforo. Facebook wana dikoro active ni TikTok na YouTube na study yako kwa janira unirwo ando turathiete na mundu angikigwa no ani support na ga study na camera I can be give them the number no mahe your M-Pesa names yeah mundu angienda ko support na ga camera
na microphones and all that todo jaga na thimu ino yakwa ndakegwa no ani reach na bio daheana micokere ringi 0726 878 809 na nitwikaga bado mentorship program na Mrs. Wanderi ya kumenta young people no ujaririe Chemi Media. Thank you. Asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Tugutige na andu metagwo Terina Africa Properties Limited na Promito. Na tukurikanie ati no turathi na mbere na subscribe tukinye 300,000 subscribers. Subscribe. Shall be well. Thank you. Heka iretu hau gatamenya akiria no andu maumite different kiria gugicagi ugatiriri hindi yo ya ndamurano kuria rumu-ini ni goka kuu atirabe andikigithia na mbere ngugi ngai tithero andu makorwo mekiria by the way ona tukimathomithia matikona knowledge kwi mo matakoragwo tondu ndaigua akiuga atiri tuge riu niwe ndirenda kuga ritwa riu ngugi siwa mukina kuna mtu anachapwa ule yuko maita bera kero terere bwana kiasi werala wacha watu wajifurahishe mistari ya kere jana usiku ulikuwa nasikia nikaa kuna mtu anachapwa leo nego kasa nuriwa kero tikuhoro mahura ni gukena marakena hogo dia yo kimenya andu kahene kio we ni huragwo ai no jage ngugi aya baisharo baya see you next time.